Matura ma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua moĩkaine na ũrĩmi wa iria, ũmatho ũrĩa monganagĩrĩria na wa ũrĩmi wa waru. Gũkĩrĩ ũguo, gaturi gothe ga gũkũ nĩ ũrakora ng'ombe ikĩrĩithio, ingĩ irekereirio ciĩmathĩre na ingĩ ciremathĩra irĩ na mũkwa kũgũrũ kana kĩbini maniũrũ. No ũrĩmi ũyũ wa mahiũ gũkũ rĩu ũtuĩkĩte ihera kũrĩ arĩmi makĩria a itũra rĩa Raitha Kinangofu ya rũgongo, arĩa ng'ombe ciao igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa ngothi rũũa-inĩ. Ĩkaitha kũgũrũ, ĩgakorwo na mathundo na kũu thĩiniĩ. Mũtama ũyũ ũrarĩ na ihu na ndamenyire ndona wanjĩrĩria kũrwara, ngĩona nĩ warega kũrĩa irio na wanjĩrĩria gũikara ta ndĩũraimba kũgũrũ na ũkĩanjĩrĩria kuma thundo. Wamĩkĩrĩra mahuti ndĩrarĩa, maĩ ndĩranyua, ĩratinda ĩkomete, wamĩhũra rĩu kũimba magũrũ ũguo, rĩu ũkona sign icio nĩ kũrwara ĩrwarĩte. Mwena ũmwe gũkũ Raitha, mahiũ marwarĩte thundo ngothi-inĩ, naguo mwena ũngĩ marwarĩte mũrimũ wa itumia kana wa kanua na magũrũ. Igacoka ũgakora gũkũ kanua-inĩ nĩambia rĩngĩ kũruta kĩrũta ũguo, rĩu ona kũrĩa ng'ombe ĩyo no ĩkorwo na thĩna mũno wa kũrĩa. Mĩrimũ ĩno ĩkĩgitĩra hinya arĩmi aya kũrĩa ona mahiũ mao makuĩte. Tondũ twatwirwo tũcokanĩirie ng'ombe ici kwa igana rĩmwe na mandagĩtarĩ ma private, twacokania igana rĩmwe nĩguo tũroka tũgacenjerwo o ng'ombe ciringi 200. Nĩ tũrahoya rĩu ũtarĩ na hinya ndarathecerwo. Hau ũguo njaũ ĩrĩa yarĩ nda nĩ yakuĩrĩire nda na ĩkĩbidi yũke ĩrutwo nĩ ndagĩtarĩ na ĩcoke ĩthambio. Twacaria ũrĩa mũndũ angĩmĩrigitithia rĩ, nĩ costly mũno tondũ tũrarĩhio o ng'ombe ciringi 1,500. Tataruni yakwa ndatheceirwo na 500 njanjo na ndũrĩ. Ona ningĩ rĩu no kwĩhinyĩrĩrio tũroria tũteithĩrĩrio na njanjo. Rĩu twageria gũcaria kĩhonia tũcokanĩrie ng'ombe ta 200 tũke tũcanjĩrwo, no ũndũ ũcio wakorwo wĩna hinya tondũ ona arĩmi aingĩ matirĩ na mbia. Mũnanda-inĩ ũyũ nĩkuo mahiũ ma itũra rĩrĩ maheagĩrwo ndawa kana njanjo ya mĩrimũ ĩno na ĩngĩ, ĩndĩ kũringana na aikari aya, motungata macio nĩ mathirire na ona thengia ya thogora wa iria kuongerereka na ciringi 5 thikũ nini hetũku, arĩmi aya matirarĩma gũkũmia. Ndĩrakama kiro 8 ikama rĩmwe na rĩu ndĩramĩkama kiro 2. Nona nĩyo ĩrarĩ ũteithio wako. Ta ciakwa nĩ ũmwe nĩyo he ng'ombe ĩraciarire, ona ndĩrahũnia njaũ, ndarora magũrũ ngona no kũmunyũka maramunyũka. Rĩu marenda thirikari ya Nyandarua ĩmateithũre matanathinĩka na kĩũrĩmi, no CEC wa ũrĩmi Nyandarua James Karitũ augĩte mĩrimũ ĩno yerĩ nĩ ĩroneka kũgũmĩra matũra maingĩ ma kaunti ya Nyandarua, na kwanjĩrĩria kiumia gĩũkĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩbangĩte kwanjia kũheana njanjo ya mahiũ. Ũhoro wa vaccination nĩ wathirire, ũhoro wa AI nĩ wathirire, na extension services ciothe cia ũrĩmi tũtikoretwo tũkĩona. Tũrakĩhoya ũteithio wa naihenya tuna nĩgetha tũthecerwo ng'ombe citũ na nĩgetha itikagwatie iria itarwarĩte. Kwoguo ciarwaria ici ingĩ, ng'ombe ciaku irware ciothe nĩ tũkwaga iria na nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna mũingĩ tondũ tũtigũkorwo na ũteithio. No nyende kũhakikishĩra mũingĩ wa Nyandarua nĩ tũbangĩte vaccination campaign nene, ona kũu nĩ kwanjĩrĩirie kwĩrwo points iria igathecerwo na nĩ ira cirĩkũ, na vaccination ĩyo tũgwĩka nĩguo thecwo ng'ombe ciothe thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Arĩ njĩra ya gũteithũra arĩmi aya kumana na mĩrimũ ĩno ĩgũmĩire mahiũ mao, nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrurumũkie tabarĩra teno ya mũnanda ũyũ nĩgetha makahota kũgitĩra na kũrigita mahiũ mao, makiuga gwĩka guo nĩkuo gũgũtũma metĩĩre gwĩtanio na kaunti ĩno ĩrĩa ĩnanagio ya iria na waru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma gũkũ itũra rĩa Raitha Kinangofu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.